Otoria Mugikuyu ciakorire wacu mugunda ni rucinĩ kiroko tene na andu makiroka mawira mao. Kamuri akoragwo okirite guku nguku ya mbere gikuga na agathie kwiyethera ta andu aria angi. Wira wa Kamuri ni wa kwendia thwiti, marigo na indo ingi ngurani thiini wa barabara ya Kenyatta tauni-ini ya Thika. No amianjirie atia? Ndambirie biacara ino na ciringi ta 2,000 uguo. Nicio ndambirie nacio. No igigakinya 2,000 tondu ni njuge ndambirie na nini kuri 2,000 tondu ni guthithiete ngiciarithagia ngonjorithia ngathi ngiukagirira. Uguo ri igigakinya 2,000 ndarutitie na thi uguo na ndingihota kuringana ndarutitie thi kinya tondu ndiari kindu. Wira uyu mundu no awire no ni totari fighter no gwi Kamuri ni biacara nginyaniru. O muthenya Kamuri ndagaga kuraria ciringi 400 cinyihite muno. U ni kuga angiandandura biacara yake angionaga faida ya ciringi 600 o mweri na thiini wa mwaka ndangiaga faida ya ciringi 500,000. Nayo ndumiriri yake ni iriku kuri onjoria aria marethegea? Uguo ngwira mundu wothe uria ikarite atari wira ndageciria ati wira ni kurehera mundu arehagirwo niwe wicaragiria na gutire handu tangiikara tiga guku Thika ona kuu icani-ini icio no hote guikara kuo ni undu wa mibango yaku iria bangite. Uhoro uyu wa Kamuri ni uronania kio ni kindu gi bata wonjoria-ini na wathe ti muico wa uturo. Na ni mahe bata kwaragia na andu ririo gukorwo wi biacara-ini na kuma gwi Kamuri egukorwo akigiginya na nginya riria agakorwo muonjoria wa mathiini wa tauni ya Thika orona Kenya handu ya ruma. Handu-ini ha metha ya wonjoria Kameme TV njitagwo Jenga wa Wambui.